Mathamĩre kũndũ gũtarĩ na ũgwati thutha wa ndemu ya Kĩambere kũihũra na kwambĩrĩria kũrekereria maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Kũringana na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ĩno Alex Wachira, andũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ cia Garissa na Tana River onao marĩ ũgwati-inĩ makĩria thirikari ĩkĩanĩrĩra kana ĩkĩanĩrĩra nĩ gũteithĩrĩria arĩa mekũhutio nĩ thama ĩno ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte, ministry ya hinya wa kũhũthĩka nĩ ĩrutĩte mũkana thutha wa ndemu ya Kĩambere kũiyũra na kwambĩrĩria kũrekereria maĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara ikĩro cia maĩ ndemu-inĩ ya Masinga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Alex Wachira nĩorĩtie andũ arĩa maikaraga mũhuro wa ndemu cia Seven Forks kaunti-inĩ cia Garissa na Tana River mathame gũgĩkinyĩria hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa Jumaa na Juma kiumia gĩkĩ. KenGen had already issued original alert. Now we have to raise the alarm warning. We have to ring the bells and tell the people downstream that now the goalkeeper is no longer holding the water, and the water now is moving south. Garissa communities and the communities in Tana River, we are asking you, please stay away from the riverbank, move to higher grounds, so that even as the water spills down and goes all the way to the Indian Ocean, you are not affected. As a matter of fact, it takes about 3 days for the river to, for the water to get to Garissa. So by tomorrow evening, we are expecting that water should be in Garissa, and latest by Saturday morning should be in Tana River. Wachira augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia andũ arĩa mekũhutio nĩ thama ĩno, na oho mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyithio makĩria ciĩgiĩ ndemu ici nĩguo gwĩthemana na ũgwati o wothe ũngĩyumĩria. The government will continue to provide regular updates and will ensure that all necessary support is extended to affected communities. We encourage the public to stay informed through the official channels and to follow advisories issued by relevant authorities. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KenGen Peter Njenga agĩtarĩria maĩ ndemu-inĩ ya Masinga marongerereka o mũthenya, gũkũ nayo ndemu ya Kĩambere maĩ makĩambatĩra nginyagia gĩkĩro kĩa mita 700 marĩa marauma irĩma-inĩ cia Aberdare na Mount Kenya. Kiambere Dam rose to reach 700.27 meters against its full supply level of 700 meters above sea level yesterday. Given the current trend and the forecasts, we have witnessed a natural overflow of Masinga Dam from 30th of April this year due to increased inflows from the Aberdares and Thiba River to Kamburu Dam. Yesterday, Kiambere Dam experienced natural overflow. No na kũrĩ o ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũgaikare na hahũ. The dam is safe. In fact, as one government approach together with the Ministry of ASALs and Regional Development in partnership with the Ministry of Energy, together with KenGen and TARDA, we have regularly conducted assessments, and the regulatory body that is in charge of inspections has issued a clean bill of health for Masinga Dam as well as Kiambere Dam. Another thing I want to assure you that this spillage is a safety mechanism, it's not a risk, it's a design element of the dams to ensure safety of the dam and the communities downstream in terms of regulating flow. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ atetete nĩ kũrengwo kwa bajeti ya rũhonge rwa borithi na makĩria ma ciringi birioni 1.2 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, akiuga ĩgũkorwo na igũtha inene harĩ ũkinyanĩria wa mĩhang'o ya rũhonge rũrũ na mũno makĩria gũthararia imwe cia birigiceni cia borithi. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, Kanja ningĩ nĩ ateteire bajeti ya ciringi birioni 2.5 ya kũrũgamĩrĩra birigiceni ya kũhũrana na ikundi cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wa Haiti, akiuga kĩgĩna kĩu nĩ gĩgacokio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri UN. Mĩhang'o ya ũruti wĩra na birigiceni cia kũiga thayũ cia maabitha a borithi ya gũtharara angĩkorwo mbunge ya bũrũri ndĩgũcokia makĩria ma ciringi birioni 1.2 iria irengetwo bajeti-inĩ ya rũhonge rwa borithi thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. DIG APS. Munene wa borithi Douglas Kanja gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri gũtetera mendekithia ma bajeti ya rũhonge rũrũ kũrĩa ahithũririe mamwe ma motungata marĩa marengeirwo kĩgĩna nĩ togori wa marĩthathi na indo ingĩ ihũthĩkaga birigiceni-inĩ cia borithi arĩ mũigana wa ciringi mirioni 489.6 iria irengetwo. A total cut of 489.6 million on other expenditure sub-items, keeping the purchase of small equipments and supplies. The cut will mainly affect purchase of security supplies, including ammunitions and accessories. And these ammunitions are the ones that we are using in our operations and including training to ensure that our officers remains updated as required. Igũrũ rĩa Kanja ahithũrĩtie mĩhang'o ya thabarĩ na ũthii rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene thutha wa bajeti ya kũgũra maguta ũiro na indo ingĩ ihũthĩkaga nĩ ngari kũrengwo na mũigana wa ciringi mirioni 306.2, ũmenyereri wa ngari ũkarengwo na mirioni 111.4. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũthii wa gũkũ bũrũri-inĩ ĩrengetwo na mũigana wa ciringi mirioni 156.9. And don't forget that in terms of transport, around 50% of our stations don't have any form of transport. So including increasing this cut, this is actually serious, because whatever we have in terms of transport supports other stations that are within the vicinity but don't have any form of transport. So this is an area that I would really encourage this committee to come in and assist us. Mĩhang'o ya woyani wa makurutu erũ a borithi nĩ ĩngĩ ĩhutĩtio na njĩra nene harĩ ũnyihia ũyũ wa bajeti thutha wa kwehererio mũigana wa ciringi mirioni 324. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũhe mathomo ma abithaa a borithi nĩguo mahaicio ngathĩ ĩhutĩtio na kũrengwo ciringi mirioni 18.5. The budget cuts amounting to over 1.2 billion have been effected on areas which are core to National Police Service operations. Further cuts on development budget have affected very critical projects. I want to confirm that the mission is fully funded by the United Nations Trust Fund. Only that it's put in the budget because it's a requirement of the PFM Act that any money received by government becomes public funds. And as a result of that, it must be appropriated by the National Assembly. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ borithi nĩ mathing'ĩrĩirio gũtetera rĩendekithia rĩa ciringi birioni 2.5 bajeti-inĩ yao ta kĩgĩna kĩrĩa gĩthukĩirwo birigiceni ya Haiti. Kuona kuma kĩambĩrĩria birigiceni ĩno yarĩ ĩrũgamĩrĩrwo ĩrĩ yothe nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rwa UN. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na tũgĩtigana na icio rĩu tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. Ngwatanĩro ya ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ hamwe na ikundi cia kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia thumu cia kũhũthĩka ũrĩmi-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari kũrekereria marĩtwa ma ndawa 50 iria ciĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũkana harĩ ũhũthĩri wacio nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe. Kũringana na ikundi ici, namba ĩno nĩ nini mũno kuona ũthuthuria wao wonanĩtie makĩria ma mĩthemba ya ndawa 300 nĩcio irenderio arĩmi, thengia yacio gũkorwo arĩ thumu kũrĩa ndawa ikoragwo igĩ kana igirĩtio mabũrũri-inĩ marĩa ciumĩte. Mbara ya kũhũrana na ndawa ũgwati cia kũhũthĩka ũrĩmi-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere makĩria nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ, na kũrĩa mũthia mbara ĩno yarigĩrĩirie na minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kwanĩrĩra gwĩkĩra mũkana ũhũthĩri wa mĩthemba 50 ya ndawa ici. No rĩu ngwatanĩro cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ hamwe na ikundi cia kũhũrana na ndawa thumu ũrĩmi-inĩ nĩ ciumĩrĩtie na kwenda minista Kagwe gwĩtĩkĩra kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma mĩthemba ya ndawa iria irĩkĩtie kũgirio, kuona nginyagia ũmũthĩ thirikari ndĩrĩ ĩratarĩria ndawa iria irĩkĩtie gwĩkĩrĩra mũkana. Tũgakĩũria thutha kwendekithia kana thutha kwanĩrĩra atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩeheria products icio 50, tũkorwo tũkĩirwo nĩ irĩkũ, that the list be made public, na tumenye nĩ irĩkũ nĩguo ona tũkorwo tũrĩ na ũhoti wa kũ advise farmers atĩ products ici nĩ ireherio, na tũkorwo twĩna alternatives, tũkera onakorwo nĩ cireherio hena ingĩ registered arĩmi mangĩhũthĩra. In 2023 we did a scientific report with Kenyan scientists and identified the products that needed immediate withdrawal phased out to withdraw, and those that can be used but with proper monitoring. Ringana na Ann Maina kuma gikundi kia Biba, mithemba 50 ya ndawa nĩ nini mũno kuona ũthuthuria wa ikundi ici mwaka-inĩ wa 2022 wonanirie atĩ mĩthemba 310 nĩcio itakinyanĩirie kwenderio arĩmi, kũrĩa ningĩ ũthuthuria ũyũ wonanirie atĩ ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũgwati kũrĩ arĩi a irio iria ikũrĩtio nacio ona kũrĩ arĩmi arĩa macirĩmĩte. We identified 8 ingredients. The products were over 800, were over 300. So we are very concerned and would like to know these 50 products, which are they and what ingredients are in there. On the issue of whether the products that have the 50, how they are going to be removed from the market, we continue with our advocacy efforts and even sensitizing our farmers at the ground about the dangers of these products. Ũgwati mũnene nĩ atĩ mĩthemba ĩno ya ndawa ĩrehagwo mabũrũri-inĩ ma Afrika tarĩ kĩara-inĩ ĩraikio, kuona ndawa ici ikoragwo igirĩtio kũhũthĩka mabũrũri-inĩ marĩa ithondekagĩrwo, kwa mũhiano mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya na Amerika ya rũgongo, ĩndĩ arĩmi matiheagwo ciĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo makũrĩire maitho. We call on the Ministry of Agriculture and Livestock to formulate specific regulations to implement the double standards provisions introduced under Business Laws Amendment Act 2024. Clear and enforceable regulatory guidelines are critical to ensure these legal safeguards translate into meaningful protection for Kenyan farmers, consumers, and the ecosystem. Nĩ tũkoretwo tũgĩka pesticide residues na indo iria irakũrio na ndawa icio, na tũgakora atĩ ona ciagethwo mũico-inĩ nĩ iratigara harĩ mĩmera ĩyo, tũgacoka tũkamĩrĩa. Ona gũtuĩka rĩanĩrĩra rĩa kũheana mĩkana harĩ ũhũthĩri wa ndawa 50 nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩka, thirikari ĩkarutwo mahĩtia kumana na atĩ ndawa ici no irendio matuka-inĩ na no iraingĩra mĩhaka-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu thirikari ĩkĩoneka kũraria harĩ gũkinyanĩria mĩkana yayo. Ndawa imwe irauma nginya mabũrũri maya tũriganĩtie namo, nĩ ti registered Kenya, no nĩ registered mabũrũri-inĩ macio, no nĩ iraingĩra na tũkona arĩmi nĩ maracihũthĩra. Ta rĩu last year Pest Control Produce Board nĩ yanĩrĩire active ingredients 8 iria ciarĩ withdraw by 31st December 2024, no wathiĩ matuka-inĩ nĩ ũrakora ndawa icio bado nĩ cirendio thoko-inĩ na arĩmi nĩ maracigũra, ona arĩmi matiũĩ, ana agrovet amwe matiũĩ kana nĩ cia withdrawirwo. Harũni Kameme TV, rĩtũrako nĩ Bataro wa Mwagi. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũikĩria oro rĩngĩ tũrĩ o mũtambũrũko-inĩ wa mohoro, no nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader.